Ikinya rĩa President William Ruto rĩa kũbuta wĩra mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Josephine Mburu, abithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgũri na ũnyagia wa ndawa bũrũri-inĩ KEMSA hamwe na maabithaa angĩ a ngathĩ ya igũrũ ministry-inĩ ĩyo gũcũngĩrĩirie rũhonge rwa gũthingatithia ũigĩrĩrĩki na kũhũrana na ungumania EACC kũhiũka narua na kwambĩrĩria ũthuthuria nĩguo gũkũrana kana maabithaa aya marĩ na mahĩtia ũheani-inĩ wa kandarathi ya birioni 3.7 kũrĩ kambuni igĩrĩ iria irerĩkana itikinyanĩirie ikĩro. EACC ĩrerĩkana kũhiũkia maratathi ma bata kuma wabici-inĩ cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na rũhonge rwa KEMSA iria igũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria. Rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa Global Fund rũrahete rũhonge rwa KEMSA mweke wa gũthura kambuni ĩmwe ĩrĩa ĩkũheo kandarathi ya ciringi birioni 3.7 cia kũgũra neti mirioni 10 nĩguo kũhũra njeki kambĩini ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa malaria kaunti-inĩ 23. Kambuni 13 nĩcio ciaikirie mahoya ma kũheo kandarathi ĩyo na rũhonge rwa KEMSA rũgĩcagũra kambuni ithano iria ciarũgire ngerwa ya mbere na kambuni ithatũ igĩkinyanĩria mabataro mothe ma kũheo kandarathi ĩyo kũringana na KEMSA. Kambuni icio nĩ VKA Polymers, Shobika Impex na Patek East Africa. Ĩndĩ thutha wa maratathi ma ũheani wa kandarathi gũcokio kũrĩ Global Fund, rũhonge rũu rwaugire kambuni icio ithatũ itiakinyanĩirie ikĩro cia kũheo kandarathi ĩyo. Kũringana na rũhonge rũu rwa Global Fund, kambuni igĩrĩ kuma China iria ciarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu nĩ ciakinyanĩirie ikĩro ĩndĩ ikiumwo kandarathi ĩyo. Kambuni ici nĩ Tianjin Coal na Premium Movers. Kũimwo kandarathi kũrĩ kambuni ici ĩndĩ nĩ ciakinyanĩirie ikĩro gũcũngĩrĩirie rũhonge rwa Global Fund gũkanja kandarathi ĩyo na kũima Kenya mweke wa gũcagũra kambuni ĩrĩa ĩkũrehe neti icio gũkũ bũrũri-inĩ. Kumana na ikinya rĩrĩ rĩa kũrega gũthingatithia mawatho ma ũheani wa kandarathi, rũhonge rwa Global Fund rũrĩtie thirikari gũtacũkia ikinya kuona kũrĩ na mĩbango ĩngĩ ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩratongorio nĩ rũhonge rũu gũkũ bũrũri-inĩ. Kũimwo kandarathi ĩyo gũgũcũngĩrĩria bũrũri kũrĩrwo nĩ makĩria ya mirioni 600, mirioni 74 iria nĩ cia kũrũgamĩrĩra mũtaratara wa kandarathi na ũgũri wa neti, mirioni 296 arĩ marĩhi ma kũiga neti na mirioni 300 arĩ kũrũgamĩrĩra ũnyagia wa neti icio. Kũrũmĩrĩra mateta ma Global Fund, President arũgamĩtie wĩra mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ Josephine Mburu na makĩria ya maabithaa 10 ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ na rũhonge rwa KEMSA. Ĩndĩ gũkĩhana ũguo, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩrenda minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha o nake atigithio wĩra. If there's a scandal in KEMSA, they should Ministry for Health, Minister for Health, or even there's a permanent secretary for health, medical services. This other one here is just PS for public health. So it raises more questions than it answers. Mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa bodi ya KEMSA Irũngũ Nyakera nĩ agĩte na gĩikaro na minista Nakhumicha ĩrĩa ya makĩiguithanĩria kũnyitanĩra harĩ kũhukia ciĩko cia ungumania iria ciĩhĩrĩirie rũhonge-inĩ rũu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.